Endometriosis nĩ mũrimũ ũkoretwo ũgĩthĩnia gĩkundi kĩa atumia aingĩ arĩa makoretwo makĩnyarirĩka no magakira. Nĩ mũrimũ ũrĩa ũrehaga mĩnyamaro mĩingĩ kũrĩ atumia o ũndũ ũmwe na airĩtu arĩa makinyĩtie mĩaka ya kuona kahinda kao ka mweri. Mĩaka 8 mĩhĩtũku, mũtũrĩre wa nyũmba ĩno ũkoretwo ũrĩ wa kĩgirĩko thutha wa ũmwe wao gũkorwo akĩrwara na kwa ihinda iraya matekũmenya mũrimũ ũrĩa wamũthĩnagia, ũndũ ũrĩa warĩ kĩhĩnga kĩnene harĩ mũtũrĩre wa Cynthia Katile. Walikuwa na treat anything else that inaweza cause maybe, 'cause kuna time I had bladder infections. Kuna times I was told I had cysts, ovarian cysts, and they were multiplying. Also later on, now the cysts became infected, which ilianza kusababisha tumbo yangu kufura na uchungu ikakuwa very persistent. Nyina wa Katile, Jane Dila, akiuga ndwarĩ ũndũ mũhũthũ kuona nginya mathomo ma mwana wake makĩhotoma nĩ ũndũ wa ndwari ĩyo. Watu wengi walikuwa wanauliza, huyu mtoto ni kujifanya, walimu wengine wanasema ni masomo hataki, hata alikuwa ameambiwa hatafanya form 4. Na mwalimu tu alimwambia, wewe hutafanya form 4, kuna need ya kujiprepare. So hata yeye mwenyewe psychologically kama alikuwa anajua si nimetabiriwa hivyo, hiyo ndio itafanyika. Thutha mũtheri nĩguo mandagĩtarĩ magundũririe atĩ Katile arĩ na mũrimũ wa endometriosis. Nikafanywa surgery August. So after surgery sasa ndio akasema sasa it is definite niko na endometriosis. Kũringana na ndagĩtarĩ Stephen Maina, mũrimũ ũyũ nginyagia rĩu ũkoretwo ũrĩ kĩriga kĩnene kuona kĩrĩa kĩũrehaga gĩtiũĩkaine, no akauga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Nyũngũ ya ũciari ya mũtumia rĩ, ĩkoragwo na layers igĩrĩ. He layer ĩno ya igũrũ, muscles, eh? Ĩyo nĩyo ĩcontractaga mwana agĩciarwo. Na he layer ya thĩiniĩ ĩtagwo endometrium. Layer ya thĩiniĩ nĩyo yumaga rĩrĩa mũtumia ena kahinda gake ka mweri. Rĩu layer ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ thĩiniĩ wa uterus, eh? Rĩmwe na rĩmwe rĩ, layer ĩyo nĩ ĩkoragwo yumĩte uterus thĩiniĩ, ĩgathiĩ ĩkenyitĩrĩra ciĩga ingĩ nja ya uterus, ĩ nja ya nyũngũ ya ũciari. No ĩnyitĩrĩre mũhuko wa matumbĩ, no ĩnyitĩrĩre mĩberethi ya gũkua matumbĩ ĩrĩa twĩtaga tubes, no ĩnyitĩrĩre mara, no ĩnyitĩrĩre kĩndũ gĩothe kĩ thiũrũrũkĩirie hau hakuhĩ nyũngũ ya ũciari. Ĩyo nĩyo twĩtaga endometriosis. Ndariri iria Katile arĩ nacio mbere ya amenyete nĩ mũrimũ wa endometriosis wamũthumbũraga. Unapata cramps ni more. Especially for me, cramps zinaweza anza one week before. Wewe unapata mgongo inauma, miguu zinauma, umechoka, unasikia kutapika. Ndagĩtarĩ Maina akiuga ũndũ mũnene mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa amenya arĩ na mũrimũ ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ. Hĩndĩ ĩyo ũragĩka operation rĩ, nĩ ũgũkĩũtinia, nĩ ũgũkĩũcina arabu ũkiume naguo. No wakĩrĩkia hau ũguo rĩ, ti kuga nĩ wathira. He ndawa mĩthemba atumia matũmagĩra. Na rĩu ndawa ici rĩ, ikũringana na ndariri iria wĩnacio. Angĩkorwo nĩ ruo rĩ, nĩ ũkĩheo ndawa cia ruo. Okorwo mũtumia nĩ gũkĩaga, nĩ kũremwo aremetwo nĩ kuoha nda rĩ, rĩu kũrigitwo gwake gũgũkorwo kũrorete njĩra ĩyo ya kũmũteithĩrĩria ohe nda. Mĩkiha yake nĩ ĩkũrorwo kana ĩna thĩna, na okorwo ndĩkĩrĩ na thĩna nĩ egũkĩheo ndawa cia gũ-stimulate akĩohe nda, na akĩremwo biũ nĩ gũtũmĩra ndawa icio cia kuoha nda rĩ, kũrĩ njĩra ingĩ ciragĩtũmĩrwo thikũ ici ta kĩndũ twĩtaga intravitreal fertilization, ĩyo nĩ ĩkũmũteithĩrĩria na egũkĩoha nda. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa kĩmabũrũri nĩruo WHO, gĩcunjĩ kĩa 6 nginya 10 harĩ igana kĩa atumia arĩa marĩ mĩaka-inĩ yao ya ũciari marĩ na mũrimũ ũyũ. Gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa atumia arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ marĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa mũrimũ wa kansa. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa atumia arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ matihotaga kwĩrutĩra wĩra. Gĩcunjĩ kĩa 30 nginya 50 ya atumia arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ matingĩoha nda. Gĩcunjĩ kĩa 78 kĩa atumia arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ nĩ matigagwo nĩ endwa ao. Kũringana na ndagĩtarĩ, atumia nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcerera ndagĩtarĩ mahinda kwa mahinda nĩgetha makahota kũheo mataro ma ũrĩa megũikara. Kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ gũkorwo tũngiuga na gĩthũngũ health conscious, eh? Akorwo nĩ arakorwo agĩciria mwĩrĩ wake, rĩu angĩkorwo nĩ arona mwĩrĩ wake nĩ wacenjia ti ũrĩa akoragwo akĩigua, agathiĩ thibitarĩ agakĩrorwo. Nĩ atumia na airĩtu ta Katire arĩa marĩ na thĩna ta ũyũ macũngĩrĩirie gũthondekwo gwa gĩkundi gĩa kũmarehe hamwe ĩta njĩra ya kũmanĩrĩria. Esi Kimemia ũrĩa onake arĩ na mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 15 nĩwe mwanjĩrĩria wa gĩkundi kĩa Yellow Endo Flower. So basically, you can't put endometriosis in a box. It attaches itself where it desires to attach itself, and every month that you bleed when your endometrium is shedding, it also sheds as well. Arigitani o ũndũ ũmwe na honge cia gũthaitĩra mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ ithiĩte na mbere gwĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ o ũndũ ũmwe na njĩra cia kũũrigita. Mũrimũ wa endometriosis nĩ kĩrĩi kĩrĩ thĩiniĩ kĩrĩa gĩtigĩte atumia aingĩ na ruo na kĩgirĩko. Ihinda nĩ rĩrĩ thirikari na honge ciothe cia ũgima wa mwĩrĩ cinyitanĩre ciethe kĩhonia na nĩgetha ruo rwa atumia aya rũkinye mũthia. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.